Gũkinya kwa ikĩngĩ cia thitima matũũra-inĩ ma Kariko-inĩ na Kangaita wodi-inĩ ya Inoĩ nĩ kũrehete gĩkeno na mwĩhoko mũnene kũrĩ aikari na arĩa makoretwo nduma-inĩ kwa ihinda iraya matarĩ mona thitima mĩciĩ-inĩ yao. Na kũringana na aikari a wagi wa thitima matũũra-inĩ maya ũkoretwo macoketie na thutha harĩ ũthii wa na mbere, kuona atĩ rĩrĩa mabatara mwaki wa thitima makoragwo makĩoha thabarĩ ndaya. Twabatara mwaki wa thitima nĩ tũrathiaga kilomita 2 gwetha mwaki kũrĩ arĩa megĩrĩire ciao no ti iria tũretĩirwo nĩ thirikari. Arĩa marathiĩ na thitima, arĩa mena ũtonga, no mũndũ ũtarĩ na hinya nde kĩndũ arathiaga gwetha ũteithio mwena ũngĩ. Twĩna raha nĩ tũraigua tũrĩ akenu nĩ ũndũ wa mũhecimwa gũtũririkana agatũrehere mwaki. Mũndũ ũrĩa ũtararĩ ithua atararĩ na hinya tũikarĩte ndume-inĩ. Mĩciĩ-inĩ matingĩrahotire kũrĩithagia mahiũ maingĩ kumana na wagi wa thitima, ĩndĩ rĩu ũtheri ũyũ nĩ ũkũmakinyĩra na nĩmagũkorwo magĩkũria na njĩra nene. Nĩ igũtũteithia tondũ rĩu nĩ tũkũhota kũrĩithia, nĩ tũgĩka kĩndũ welding, inyuci nĩ igũkorwo kwingĩ kwingĩ kwingĩ, tondũ andũ aya tũranyuaga njobi ici rĩu tũgũkorwo twĩna mawĩra, koguo ndĩrona taguo tũgũkorwo tũ kĩndũ kĩega mũno. Marauga atĩ itũra rĩrĩ rĩkoretwo rĩcokete na thutha harĩ ũthii wa na mbere, na wona thitima ici ciarĩkia gũtambio mbeũ njĩthĩ nĩmegũkorwo makĩhingũra mawĩra ta ma gũcinĩrĩra, inyũthi oro hamwe na caruni cia gũtuma njuĩrĩ. Nĩ ũthii wa na mbere tondũ tũkũgĩa inyũci nginya nyũmba nginya macaruni nginya tũrugage na mariko ma thitima. Nĩ kĩĩranĩro kĩrĩa aikari aya makoretwo metereire kwa ihinda iraya gĩgĩkinyanĩrio nĩ mũmbunge Gacoki wa Gĩtarĩ, aikari magĩkĩra mũhũri mũrũgamo wa kwamba kũrutĩrwo wĩra handũ-inĩ ha ũteti. Na nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa mũhecimiwa witũ gũka gũtũririkana. Ciana irathomaga na tawa tũtandĩka na kando, koguo nĩ tũronaga thĩna mũno. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kariko-inĩ Inoĩ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.